Yeah, that's the truth. Yes. Na mundu anyandikira haha theketie no aketake. Aranjira ihe ciake Saturday nacio ciokire na Crown Bad. Crown Bad no iniriku. Iraitagwo Muhau. Kuria ciarutire ndoi, kuria ciarutire ni hindi irahingire thukuru. Irathire igetaga. Irathire igetaga Crown Bad. Riu ati ona ndamenyete. Ndamenyete agicoka mucie niguo acokire gwika atia. Kumiona. Ameona kumiona toya wiki wake mionete. The following day Sunday. Oyo sibo. Yes. Mena bali nyamu ciake takamata na marua. Yari turete tiko. Oh, ndiare nguo. Yari horo anya muhimu oyo. Na kureithia. Uria manyiteire ndoi. Toto. Aka kwere ciana nyinge tiga riu nita ici tugitaga cia middle class ikoragwo ikihingeirwo na igekirwo nginya thi giki. Na nyamwira unjiraga hitagwo risa na kamera. Umonagira hao ukahura thimu ria kamuti. Ukoria niki ngani areka njatha ici. Kuria muiretu wa wira niki areka njatha ici. Ici inge ciena guku ri. Na itwekanagia ngogo na ngogo ta muthenya thukitweka tozi wa Saturday. Ni iguthie na ni kuigua atiriri. Ati ciana icio ona haria iri ni wegwa ni kindu ta 2 or 3 kilometers away from home. Yes. Tariu ta imagine tariu ati ona ngigwa ciana ciaku ati ni iraumira kabarabara kare kahau haku ati igitwarithia maithikiri. Ni ukwambiriria kuga niki mathie kuu niki mare kuo niki mathie kwati amathie hau mangiguthwo ni andu a nduthi no anyita akoni makwenda gutwarithia maithikiri matwarithie na kuria thutha. Riu icio itwarithagia mibara ramira miguru ithiete ta ngari njeru twetwa thutha ni ngui ciena na andu a pikipiki matwaranete oguo. Yes. Riu gicoka kuigua wena ni kuinuka wainuka ri kuigua mutumia gwe kwira atiriri ati Kimani ri ni ndio kuria mai matamorie no morie kiria mokire nakio ugagitana ukaigua Kimani ukaigua moka na John wao ukamoria kamuma ku mulikuwa wapi ukaigua makwira tuma kuria murimo gwika atia tuma gwetha mahuti ma mbuku alafu niki mwikire acha tuonire nyoni tuoka nayo ha ikukiaga Madira mametega wathie kurora wakora ni Crown Bad ira ita tumita Muhau niyo menayo Crown Bad ukarigwo mamenyitire atia mumenyitire atia mumenyitire atia ukaigwa makora ni kama uo mitengeririe amitengeria handu ethie ubukite ri hata kihutini ni ndamioya ugiukire nayo yake asinaona ina kapo ikiwa huko